Gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Justin Muturi kĩa mũnene wa watho gĩkuoywo nĩ Dorcas Oduor thutha wake kwamũrwo nĩ President Ruto kũhĩtũkĩra irũa rĩrĩa rĩrekereirio nĩ mũnene wa aruti wĩra a thirikari na maabitha a thirikari Felix Kosgei. Dorcas nĩ wakiri wa igoti inene na nĩ arĩ masters ya gĩthomo gĩa kĩmabũrũri gĩa kũiguithania andũ arĩa marĩ na ngarari nĩkĩo International Conflict Management. Makĩria ya ũguo nĩ arĩ masters ya gĩthomo kĩa watho akĩmĩkĩra thĩinĩ wa University ya Nairobi na diploma ya watho kuma cukuru wa mathomo ma watho ya thirikari. Mbere ya amũrĩtwo nĩ president nĩ ũkoretwo arĩ mwandĩki wabici-inĩ ya thitango cia mũingĩ. Makĩria ya ũguo anakorwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthuthuria ũmaramari wa ũtonga wa bũrũri wabici-inĩ ya thitango cia mũingĩ. Egũthũrimwo nĩ mbunge hamwe na arũme na atumia arĩa angĩ mamũrĩtwo ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. Kũrerĩkanaga atĩ Justin Muturi arĩ mũnene wa watho ndaratwaranaga wega na mũtongoria wa bũrũri gũkĩrĩkana motaro make matiraiyũkagio. Kũringana na watho, Dorcas egũkorwo na kĩbarũa gĩa gũtara thirikari harĩ maũndũ megiĩ watho na kũrũgamĩrĩra thirikari igoti-inĩ rĩrĩa ĩthitangĩtwo kana ĩgĩthitangana. Makĩria ya ũguo, nĩ ũrĩheanaga mwerekera ũhutanĩtie na watho honge-inĩ ciothe cia thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.